aramuehereria thiri wa 2,000 arathie handu thiri ucio reherio aranjira riu kiria ndigaritie no mbeca cia maguta icio nocio cithumburite kindu $30 icio nicio riu cirangia ndirarigwo atiriri Ngai uyu wa kwehereria thiri wa 2,000 no $30 cia murema muru na mwere wa ithe witu no nginyagia twetikia ati he is able to save to the what? To the uttermost. Uyu wa kwehereirie mehia ri no mwana waku aremetwo ni kuhonokia. Uyu kuhonoketie muoyo na agakweheria kwa ngoma no biu ciaku aremetwo ni gucireha. Uyu ukuhete thayo wa meciria ri no thayo wa nyumba aremetwo ni gukuhe. Uyu ukuhete thayo wa nyumba ri no gikeno thiini wa kihiko aremetwo ni gukuhe. Ati umuthi aturaga for that one reason. For that one reason, to make you whole to the uttermost. Eure ni hata hutetie. Ni ha orona andu mahana mite. Umuthiri ni ha orona andu mahana mite. Uraigua Ngai ni ajereire no haha no hathumburaga. Haha nikio itanakoma hwaĩ. Haha nikio ndirari na thina. Wiki ino yothe ngoretwo rugo twerwo ni chaplain Mary ngoretwo ta mundu wi mbotito-ini ndarona akoimira ri no ruwererwo atiriri Jesu ena wira umwe tu, one job, aturaga akuhoyagira, aturaga emuthinjiri Ngai to save you to the uttermost. Ngai ucio wakuheire visa ri nukure mwekore mugugitira kuma kwi muthamaki witu nigetha utumagire to text you tuko ati ndona gikari kiao kihetukiire kuri oguo riu ukaikara wi hugite umakite. Bwana asifiwe. Ucio uturitie miaka 20 no miaka ene kure mugukugitira nginya muthuri uyu ime githe to Ngai ucio na roiga tu we ndakomaga nigetha we okome we ndakomaga na ndahitagwo ni toro nigetha we ohote gukoma no kahitwo ni toro. Riu ungiaga gutoro na akiage toro he mundu umwe wira wake utari na use. Jesu aturaga agwiciragia na agatura kurumbuyagia. Muru wa Ngai ahetwo wira nigetha we ogiage na thayo, nigetha we wakomoka ngorota ati we ndakomaga murori wa Israeli na umenye acio mari kirikaniro kiria gikuru. Riu turerwo ni atuikite a high priest of a better covenant. Ati Israeli meragwo makome ni tondu ni aheaga toro andu aria endete. But now we are part of a better covenant. Nigetha tuhotage kungorota gukira ciana cia Israeli. Hallelujah. Ni tondu ni otuitwo mugai thiini wa thakame ya Jesu a Efeso 2 ati ithuĩ tware kuraya ni turehetwo hakuhi na tugatuika part of the family of Abraham na tugatuika part of the covenant of Israel. Ikuri andu matitikite mehia tukuinagirwo ni gwaura merigo na kwi andu matitikite mehia mataramenya Jesu riria wokire kirio kwenda kumune no munengere, kirio kwenda gukua no ukue. We ndegukwaura utamunengerete, ndegugutunya merigo yaku. Bwana asifiwe. Jesu ndegugutunyukithia merigo yaku no nginya we uke kuri Ngai through him. Through him. Wagerera kuri Mariamu ndangiguteithia, wagera kuri Apostle Jacob ndungiteithika, ona wagera kuri Labarus ndungiteithika, no nginya uke kuri Ngai through Jesus. Wagerera kuri Pope okuma na merigo yaku,
wagera kule vika na kule Archbishop okumagara na mirigo ni akuoya muhothi ni tukuoya muhothi no mirigo guthie nayo riu ri Jesu no ngarake gwitia kindu no mirigo yaku arenda no mirigo yaku arenda umwire ni haharatura umwire ni horo na miti umwire ni hatakinyanire nwe kihiko andu no nginya marwe gutire kihiko andu matarwaga wewe eteki oguo ndangioya murigo ucio tondu no uretekia rucio no mukarwa na Tuesday no mukarwa na next year no mukarwa ona mwe miaka 70 anniversary no mukarwa no muthi no ugi atiriri haha no nyende Jesu na alikorwo wahuti ndirona haha na miti ona ihinde riri no riratura na ikoro no uhonie ngoro ona ihinde no uhonie Bwana asifiwe aikoro no njikire thayo wa meciria ona thayo wa nyumba eno no uhe arutaga wira through two ways through his power and through his wisdom kuri handu akikuhutia akuhonia na kuri handu akikuhe ogurio ogie na wisdom no ogie na wholeness he ever lives to make intercession for us riu kuri handu nyonaga Jesu ni agucirie gati nigetha tondu andu a Ngai gutiri wira maramuhe tondu nao marenda gwikuira mirigo marenda kwirwirira mbara marenda kuona kana no matorie Jesu atariho he mwanake urahurire thimu ira ranjira Ngai aranyonagia maundu maya Monday Tuesday na Wednesday no ndiraciria nguhurire thimu no ndaiga atiriri reke nyambe njikare namo ngianage namo nginya nyone kana ni ngutoria riu ni ndakena muno tondu ndakinyia Saturday riu ni ndona no nguhurire thimu nguonie haria ndiraruire na haria ndirahotanire ucio no mwanake urakenda gukura kurai no ithue turenda ku impress Ngai nake how are you impressing God by carrying your burdens atiriu gaka ni gakwa ino diabetes no yakwa shukari wakwa ni wahaisha riu mwathani ukindeithie nigetha gacukari gatika haice muno riu ari guteithagio hari okumwehe wamwira Ngai harurukia nginya 200 hau no ho egukuhe wamwira mwathani honia shukari uyu umuthi nigetha hote guthie wira uguo no gwe gwika mwathani he wira nigetha ndihe bills uguo no ungimuhe bills ni ago take care of it no amwetie wira egukuhe wira orihe bills hari okumuhe ni ho egukuhe okumuhoka nginya ha he is able to do what? To the uttermost. The power is there. The ability is there. Now it's on us to kumuhoka nginya ha just to where leaders Petro aume boti Petro no wolirie nyume akero uma nyume kero uma leo kule ndo marega mwathani ungihe green card nino ge thayo aroiga nie ni heanaga thayo wenda thayo gerete green card ni ngukuhe wenda ngukuhe thayo free ona guo no nguhe mwathani agoco wenda gikano kiumaga kwi mutumia ni agukuhe mutumia wenda gikano kiumaga kwi Jesu ona kio ni agukuhe wenda middle person tondu kuri andu maigaga nie Ngai ungihe sponsor mundu ndono rihe ungihe million omwe nie gikano giakwa kiiganira ni agukuhe no nake ucio no arikua riu ningi uhoyo ungi mundu ajirire apostle ni kwenda uhoere mundu he mundu aroraga no clients amwe maturaga muoyo ni tondu our selfishness ti tondu turenda mahonoke ni tondu he handu rorete nyumba kirereshwa
na ucio no orariha kitira uyu ni ora ndondekera nyumba uyu ni we uradehira nyumba na apostle uyu adehaga ngiri o muthenya shindi mwena wa Seattle adehaga ngiri o muthenya na riu o ngiri o muthenya ni ndirenda umuhoere ndagakue riu ni muthungu riu ni kumucuka turamucuka ahoerwo ndagakue nigetha arihe nyumba nigetha aige wira ungi wa biashara iyo igatiriri tugereire kunene kotangira Ngai akuhe mbeca kono mbeca urenda utige thina riu ugire mundu na no korwo ne fe yake ne kinyire te turerwo na riu niwo muigite haha nigetha umukame no hewe on the right hand of God, on the right hand of God uturaga to pray for us, to intercede for us, and he is able to save to the uttermost. Riwa hali mundu ekuhenio ni moko make na mundu ajuragia kana njui gitaruru nikio wona twathinga nyumba ri haru no nginya explain ire Pastor Alice nyumba ri tutiakaga na mahiga nyumba twathiaga tukenja irima tugaita mai tukaruga kuo tugakia ndoro nginya yoma wega ri handu mwikirite miti ri nyumba ri mugekira ndoro ku mugekira ndoro imwe thondeketwo nginya na nyeki iyo yari ya guthondeka tension iria twathomaga physics nigetha ndoro yoma ndigekire kiria miatuka riu twarikia gukia ndoro na guthondeka nyumba ri he ngima yathondekagwo igaikio gitaruru na yokaga ehiu ikarekanio hau mundu ahenio niki niguo kogwake riu kuri andu moko mao mari very soft na nemesi au akaruma akarekia ukona agianite nayo guo no he kanda ingi ciamenyerete ahutagio guo agaikia kanua riu giki kiungano tweteirwo ni baba ri mundu ekuhenio ni witikio wake urio kwenda tuo kuhutio athia kionaga ta miti aguthia kionaga na aguthia kiringagwo ni miti na no muhonoku no imo kanitha omwe na mekuinaga nyimbo imwe na Jesu urio mahanoketie no umwe no eguthia kiringagwo ni itugi na njira o aria karingwo na ni angiugire mwathani dinona ta dona fio. Amen. He can touch you again. He can save you to the uttermost if you are willing to trust him. Na koroni ukumwira ari mutumia wake ginyanire akigo muthi ino otakone yakwa ino ni yakwa tondu nie ni njurite thakame na ni mbeca ciakwa ithirite riu mandiko moigaga ati ndathire kuri Jesu until her money was finished na kuri andu metereire gaceki gathirite niguo magakaira Jehova na niguo twikaga riu tugaga riu hani ha mwathani mundu arwarite akarwara riu ha twamutigira mwathani no mbere tutiramutigagera ha mbere harari ha Piritoni na Tairano akatorogame no riu rire twathie nginya ndagitari ga hatiri undu ngetungika tukaga riu ha tugutigira mwathani no riria mandagitari maninire mbeca ciake niguo igire umuthi ngugiginyana nginya ndimukinyire na thieri ndoririe Jesu rutha we etekirie ndamuhutia gutire handu hahunjitio guo gutire handu handikitwo ati ungimuhutia ni ukuhona we niwe wetekirie kiuga today ndamuhutia ni gwamukira. Think about uttermost for you. What is uttermost for you? What is uttermost? Not his uttermost, your uttermost. Gutiri undu atangika. Wikorwo ni uri na ihoya igikuria uke haha mbere tutikanie nawe. He ever lives. It's his job description to save to the uttermost. Wikorwo we na ihoya, just come, we pray with you
We agree. Amen. Akorohe mundu ina ifataro. This is on you. Ngai witu no ahote gwika maundu mothe. Akorwo ni uraigwa murigo uyu ngwenda kuiga thi, haha niho haratura, haha niho hatari hararikirira. Umuthi niguo Ngai aragwita, arakwira ndarutire muru